nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa njũkĩte gwetha mũini wa tũinĩire nyĩmbo ta rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ ndatũire meri ya mĩhang'o niĩ ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene. Gĩa kũmakania nĩ atĩ Njoroge onena rĩtwa rĩu rĩothe manimo maisha marĩa akoretwo agĩikara ma mĩtangĩko gũkũ agĩikara nyũmba ĩraura ĩrĩa maraikara hamwe na mũtumia wake wa ihinda rĩrĩ na marĩ nginya na kana kanini ka mĩeri ĩna. Rũgano nĩ rũkorwo rũkĩhutia makĩria andauga nĩ ngũrũmemerekia ũguo tĩkĩra kwĩrorera hamwe na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa Njoroge athire. Yes, ngatho cia mwanya mũroreri ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na nĩ ngĩcerire gũkũ o ta ũrĩa ndakorwo ngĩkuonia hau ũguo ngĩkĩingĩra rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Njoroge mwenyewe atũnyite ũgeni tucoke tukorwo tukiarangia makiria o tũrĩa gũkũmenyithĩtie hau mbere nĩ atĩ Njoroge nĩ akoretwo agĩgĩikara gũkũ mũtũrĩre ũtakĩrĩ mwega kana hihi wa kũganwo nĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi ũrĩa maũndũ mathogomanĩire nĩ wakĩonera kuma kĩhingo-inĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte self explanatory no reke tũkorwo tũgĩ catch up na Njoroge agĩtwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maikarĩte atĩa rĩu ngwendorore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri wambe ũtũnyite ũgeni gũkũ. Haya mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mũno Ngai witũ arokũrathima harĩa hothe ũrĩ harĩa ũrathikĩrĩria na harĩa ũrerorera. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge na ngamba gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũgĩũka nĩ gũkũ ngĩikaraga na nĩ ũndũ wa gũnjĩtĩka mbu koguo nĩ ngenete mũno. Koguo mwĩroreri maũndũ marĩa gũkorwo tũkĩcokanĩria haha na mũhĩa nĩ maũndũ marĩa niĩ ngereire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Aingĩ hihi nĩ moragia Paul Njoroge athire kũ, ũrĩa winaga meri ya mĩhang'o, ũrĩa winaga mĩrigo thĩ. Gwa kahinda karĩa tũgũkorwo haha nĩ ngũkorwo ngĩkĩaria ũhoro ũcio nĩgetha andũ aingĩ matuĩke a gũthererwo makĩgie na ũtheri kana. Wow, nĩguo na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Good to see you. Niĩ ndaigua nyĩmbo ciaku ndĩ mwanake mũnini mũno na rĩu nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũrarigwo kũrĩa wathire rĩ no nyende wambe ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa meri ya mĩhang'o ũgĩcoka ũgũtũhutĩria igĩrĩ tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩguo haya nĩ nyinĩte mĩrigo thĩ na iria cikĩũĩkaine ona gũtuĩka no ngĩrĩ nyĩmbo nyingĩ no rwĩmbo rũrĩa andũ makĩũĩ mũno nĩ mĩrigo thĩ nĩ ndainĩte o gatene na rũngĩ rwĩtagwo meri ya mĩhang'o. Koguo twambĩrĩre mĩrigo thĩ kana meri ya mĩhang'o. Okay, reke twambĩrĩrie na mĩrigo thĩ. Rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Na no ndainĩte rũu rwĩtagwo meri ya mĩhang'o rwathiaga kana rũthiaga ndatũire meri ya mĩhang'o niĩ ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene iria yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene iria yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngaringithĩrio ũthamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu na tuge amen. Wow. Rĩu mũrori ona tũtiragĩbatara introduction wĩiguĩte rũmbo rũu nĩ ũkũmenya mũndũ ũrĩa tũrakĩaria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngenete mũno gũgĩkinya gũkũ mũndũ gwĩtwo Njoroge. Rĩu rĩ no nyende ũtũhe a brief history nĩ nyĩmbo ici kana nyĩmbo ici rĩu ciakĩhitire rĩ warutĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Nyĩmbo ici nyambe njuge ta rĩu ndaina rwa mbere rwa mĩrigo thĩ rĩ andũ aingĩ matirĩ mamenya no rũkoragwo rwĩ volume 3. Nĩ volume 3? Na ndarũinĩte 1995 kĩambĩrĩria-inĩ
na nĩ kuga gĩkorwo nĩ volume 3 rĩ nĩ hakĩrĩ volume 1 na volume 2 volume 1 ndainĩte ndĩ form 1 ndĩkĩrĩ o kamwana kanini rwĩmbo ndĩrĩ o gũkũ Kenya ndĩ high school ndathomagira kuria gwitagwo Nile Road Secondary School Jogoo Road. Kwa hivyo mimi ni mtu wa East, andu maiga East Land oi riu koguo de form 1 no mwarimu wakwa wokire wa agriculture uria wari mwarimu wakwa etagwo Mr Kenya Jui no ni akihurukire Ngai amuhurukie horo na akiona tumitaga CU Christian Union niwe wari jute anyona na igua ni ndirahura piano na ni ndirahura gita kou akijuria ni utungaga nyimbo ngimwira ni mwarimu ni ndungaga nyimbo akinjira thiuke na nyimbo icio ni tuguthie studio guonie uria tugucina na hau niho ndainire volume ya mbere etagwo twetereire mugambo wa coro na waraika ndake Jesu acokioke acirithie nduriri na noho hari rwimbo rungi andu mendire muno rwetagwo rugamai na hinya Jesu ni aroka Jesu ni aroka Jesu ni aroka rĩngĩ koguo iyo niyo ari volume ya mbere rwakere tukirutana muthuri wetagwo Kimani Thomas ni umuwe ari producer wakwa Kimani Thomas Ngai aromurathima hari ari na hau niho twarekondire rwimbo rwetagwo Kwĩnyamũ Kwĩnyamũ woi thĩinĩ wa thĩ mũhoi Ngai nĩ ehuge gĩtũmi Saitani nĩ okĩte ahĩtithia aria metitwo na aria muri riu volume 3 ri ti uru turakĩigua ĩgĩũka 1995 yo ya Mĩrigo Thĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ kwari hĩndĩ ya kaseti na thani ona cia kĩnanda cia twetaga gramophone citiarĩ thiru riu hĩndĩ ĩyo ngĩkĩina Mĩrigo Thĩ no thĩinĩ wa kaseti ĩyo ri nĩ kwari nyĩmbo ingĩ nyingĩ ta no huti hanini ta woi woi makarira ari othe mamuregire haleluya na rugina ninyonete murata mwega gukira nyimbo ta Jesu niwe hinya wakwa niwe mwihoko wakwa ni kaseti yakuite nyimbo nyingi na nyimbo njega koguo thutha weyo riu tiguo ndagiuka kana hi no njarie hi ndaina Mĩrigo Thĩ ri ni ndambire ngithie UK dikana to kwamba hau neho tukite tondu rugano rwaku rwa guthie kuria bururi-ini wa US ri ni ndoni ni waritie handu no gigitheria hihi ndeto ni ndoni ni waritie ndeto cia deportation ni gwatuikaga hihi ni wacokete na deportation hau no nyende tuhutirie tondu ndenda mostly tukavera rugano rwa kuma wacokereria kuma UK na kuringana na situation iria ndaikora kuria riu nginya tukimenya tukinyite atia hau riu no nyende unjire atiriri uhutirie briefly very briefly uria guthie UK no uria gucoka guku bururi niguo mwiroreri riria ndaina Mĩrigo Thĩ ri ni ndoimire guku ngĩingĩra ndege na no wega gukihutia ria rita riakwa ria keri guthie guthie na nja tondu ndi thukuru hindi yo ndagweta ni ndathiaga ni ndainaga ri ndambirie kuina ndi thukuru ri ni ndagire na chance ya guthie Netherlands no hindi yo ndakiri class 8 class 8 no thiete Netherlands ni thiete Netherlands na nga perform kundu gwitagwo Hague Amsterdam na Rotterdam o kuina tu no ni ndagithiaga ni gwakoragwo na African Nights kuina nyimbo cia kiunduire maundu ta mau riu koguo nikio ndathiete reke tucoke hare ha UK ni ndoimire guku ngiumagana na ngigithie ngikinya bururi wa UK na ndambire kurandi mwena wa East London Stratford kou nikuo ndarandire na ngiambiriria gugikara kou no ndagithomaga no riu ndi kuria UK maundu ni mathire magicenjagia o toria ndanaheana rugano na tondu wa njira nduike brief ndiguthie into details muno no ni hakinyire handu nyambe theri hau wa gweta ni ndiko deporto deportirwo ni tondu wa maundu maria itehota gutariria thaa ici maria ndagereire nie mwene thiini wa bururi ucio wa UK tondu ni ndakiambitia gugikunda kindu ndikirio kou ni ndahutagia kabuyu getagwo kabuyu kou kana mikebe kuria itagwo mikebe na
riu thutha-ini ndanyua muno ri ni ndaiguire ndingihota guikara bururi uyu na ni ngomba gucoka Kenya koguo ni tiko deport nda deportirwo ni ni ndoire ikinya ngiuga ni ngomba gucoka Kenya na riu kuma hau itegugitenderia muno cia maria mekekire na uria ndagicokire no ni ndoiga ni ni nderehire na ndi kuu UK ni ngwetaga kaingi na maita maingi ri ndi UK ni tondu ni ndathomaga Newham University East London ndi mundu wagirwo guthoma a graduate ni ndekora kiundu-ini ni ndaingira kiundu-ini kiugo otu arata matari arungiriru arata matari ega no ti blame game ndakirehe ngikiuge ati ndahanirie uguo ni undu wa andu tondu na mundu ni akoragwo ahetwo ithenya we mwene ecokie na yurie uria agirwo ni guikara koguo ndi kuu ni ndageririe guikara underground kwihithaga tondu nginyitirwo kuria no na ni ugucokio na guku deportwo riu ndarutaga tumawira kuu underground na kuu ona ni ungiakorire ni njiraga andu kaingi ndungiheana ritwa riaku ati riu heane Paul Njoroge uria ati njitagwo Paul Njoroge tondu reingira system-ini ni ukumenyeka ni uraruta wira na ndwagirwo kuruta ndwagirwo gukorwo kiruta wira tondu ri urahe working permit riu koguo riu tani ndeitaga thabuni ritwa riakwa ni ria thabuni ria gubatithio na ria baba kibande koguo ndetagwo thabuni wa kibande bona asifiwe sana riu koguo ri no muhaka ungihenania nigetha ugie na mikarire kundu kuriku ni ni ucio ni ndacoka riu ndi guku Kenya riu ndacoka guku ni hakinyire handu ngigia na mucie na ngikihikania na ngigia na ciana igiri na ni ndeto itegugitenderia muno no kaundu karia kanyumite thutha no gathire na mbere kunyuma thutha tondu hari maundu manyitire muno megie urebi na manyita uguo manyitire ri ni ndageragia kungangana uria ingihota guikara wega no uria ingirugama wega nigetha mucie wakwa wiki atia mucie wakwa urugame no ni hagikinyire handu mucie ucio ndwekire atia ndwarugamire no gigithira uguo na tugigitigana riu kuma hau ni tondu wa nguria kiuria jitikire nguria hau no wako wagwetera mucie ndwarugamire ndeto cio tugicionete guku nenda-ini cio kinyaniria do you regret ati mucie waku ndwarugamire okay ni ngwenda gutuika frank na mundu rimwe o wothe ri eriragiria uria meguturania no ciendete gutire mundu rumwe wendaga kana mutumia ungienda gwake gwiki atia guthuke kana kuharagane kana matigane koguo ngoro-ini yakwa na meciria-ini makwa ri ndari na meririria atiriri no nyende mucie wiki atia urugame na tuturanie na turere ciana na mathome na maundu ta mau no riu anga o uria ona mugiku ni akiugaga utacemanitie na waigego riaku ri hihi ona mungika atia hihi no kwage gwika atia gwaga gukinyanira kana mwage guturania koguo ri ngigucokeria ri niguo ni njiguaga hari undu wathire na mbere itangiendire uhanike koguo ri ni regretaga to be precise and straight to the point tondu ni ngiendire mucie ucio wiki atia urugame tondu gutire mundu uthuire mucie mwega no riu ri thutha-ini ona in fact regret iyo ri niyo yatumire ona nyingire more deeper into alcoholism tondu riu ri ni ndona uria gwathie ni ndirageria kungangana no ona ndageria kungangana ri gutiri undu uroka tondu already riu ni ingerire mwiri-ini ni ingerire thakame-ini ni ndwikire addict koguo ri ni ndirageria hari undu ndirorira no ndirahota kuurira na ni njui ta riu ona kwina andu aingi muno my brother marageria kuma kiundu-ini mari by the way no kuri andu manyuaga no maundu mao ni marathie na mbere ni maranyua no mawira mao matirarugama no riu ni ukoraga ndikani thakame tondu ni hari undu hereditary ni ukoraga kwi mundu nake ukundaga anyua gutire maundu make mothe makaharagana ndindi ona arata kwega muno na maundu mao ni marugamite koguo ngwendaga kuga atiriri ni hari mundu uratuigua no uratuthikiriria na hihi mwanake ucio mwiritu ucio ri maundu aragerera ni arageria kwigutha tutiagiuka kumuhe mwihoko tumwire atiriri ona tuhana uguo taru ni ndagicokire thi muno ona gwicire no akiona ona kuria njikaraga ona situation ya kuri hana but the thing is ni realize no muhaka mundu ndukugwa wikare haria ukiro uhote guthie na mbere
Wow, rĩu rĩ the year is rĩu nĩ hĩndĩ no wacokereria na rĩu nĩ wakĩhikania kĩhiko nĩ gĩathira wa sink into alcoholism. No nyende mũndũ ũyũ Njoroge ũnjĩre atĩrĩrĩ, did you like ndwĩciririe ũcoke music-inĩ arabu tondũ ndwagĩciririe ũcoke nĩ kũnja gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndũgacoke music-inĩ? Ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ ihinda rĩa mĩaka ndiraka nĩ ta more than 15 years. Where have you been? Ũkoretwo ũgĩka atĩa? Njuge okay, nĩ hakinyire handũ ngĩigua ngoro nĩ ya kua na ndũrona kĩndũ kĩruta mũndũrũme ũgũkinya handũ kaigua nĩ wate mwĩhoko tondũ ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno wethaga comfort na ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ rĩ ndathire gwetha comfort na ũhoro ũcio rĩu gũkĩnyua biũ kinya handũ nĩ niĩ ũcio nĩ nyuire mĩng'arĩ ndũyona kũrĩ njohi andũ manyuaga njohi njega. Rĩu njohi ona icio njega rĩ ndirĩhota gwĩkinyiria rĩu no ngĩnyuire chang'a kĩndũ njohi icio hatari nĩ nyuĩte ona hihi mũndũ wĩ mwĩki nĩ aranjigua nĩ njikarĩte mwĩki nĩ njikarĩte hanini no ti mũno Gĩthũrai na hihi andũ arĩa me Gĩthũrai aingĩ no mandore marigwo nĩ niĩ tondũ ndakĩhĩnjahĩnjire hanini na hihi toko ngĩira hanini. Rĩu ti ta rĩrĩa hihi ndakĩrĩ na tũkiro tũingaingĩ no Ngai nĩ ekũnjokeria tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa nyama. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ Ngai wa nyama na Ngai ũcokagia nyama, koguo nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ rĩu ndacoka rĩ nĩ ndaiguire ngĩambĩrĩria kũmena ũini nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo inferiority complex. Ngaiguaga ona ndathiĩ handũ harĩa aini rĩ ndiraiganĩra ngonaga aini ta marona ta tadi nĩ ndatuĩkire mũndũ mũnyui mũno gĩkaũndũ kwĩmena ngĩanjia kũgĩa na ũhoro wa kwĩmena na gwĩcokia kũingĩ. So mũndũ egũkinya level ĩyo rĩ na ndĩraria through experience ũkoraga rĩu no wanjagia kwĩrigĩria kwĩikaria kĩviako ũrenda tu gũikara wĩ wiki tondũ ũrona nĩ ũbĩrĩte nĩ ũtuĩkĩte failure na ũgakorwo ũkĩregret maũndũ maingĩ mũno. Rĩu na rĩu tondũ wĩna maũndũ maingĩ me ngoro-inĩ rĩ ndũngĩhota kwĩhingũrĩra mũndũ ũmenye rĩtwa rĩrarĩ igũrũ mũno na hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa igũrũ tondũ andũ matiramenya maũndũ marĩa ũragerera ndũngĩhota kwĩyumĩria wega kũringana nĩwe haiya nĩwe winĩte mĩrigo thĩ haiya nowe winĩte meri ya mĩhang'o tondũ rĩu hau nĩ ngwendaga gũkĩgwĩta hatanariganĩra ndacoka nĩguo ndainire meri ya mĩhang'o nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndagereire ona ndĩ UK na marĩa ndathire na mbere kũgerera ona ndĩ gũkũ Kenya. Koguo rĩ gwĩcokia kũu nĩ gwatũmire thiĩ in seclusion gwĩikaria kaũndũ keho ũcio nĩ mũciĩ nĩ wamba wathira kĩu nĩ gĩthomo ndinarĩkia kũrĩa UK koguo ndingĩamba kwamba gũcoka rĩngĩ. Haya rĩu hana ũguo namba ũndũ ũcio ũngĩ ndirĩ nginya gĩikaro stable namba ũndũ ũcio ũngĩ aciari nĩo marutĩte wĩra mũingĩ mũno nĩgetha hote kumagara ngũthiĩ kwĩra aciari akwa nĩ moĩ niĩ ndacoka gũkũ ndiambire gũcoka mũciĩ tondũ nĩ ndarigirwo gwĩra aciari atĩa nĩ ndaikarire mĩaka ona anga nĩ 5 kana 6 hau meciragia ndĩrĩ o Rũraya no ndĩ Kenya ndĩhithĩte kũndũ marima. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ koguo nĩ ndambire kũremwo nĩ kwĩyumĩria rĩngĩ. Solution ĩrĩa ndokire nayo nĩ ya kwĩhithaga rĩu kũu marima-inĩ ma njohi ma chang'a gũikaraga kũu nĩgetha at least ngĩgeria o gwetha comfort. One wow ũgĩkĩhitha for like 15 years nĩ makĩria no tuge nĩ makĩria nĩ tondũ nĩ mĩaka weka rũndũ nĩ over 15 years. Over 15 years no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ of course in those 15 years hena tondũ memorable ũtangĩriganĩrwo tũhanĩkire hihi hĩndĩ ĩyo wanyuaga no nyende ũgerie kũnicreate a picture of the life in 15 no njuge life in bondage. Life in bondage in 15 years. Rĩu rĩ he maũndũ maingĩ mũno ndagereire. Wa mbere nĩ ndoima UK rĩu harĩa nĩ tumire ndoka rĩ tũbeca okay no ndakĩrutaga wĩra part time na tondũ no ndarutaga wĩra part time ndarĩ na tũbeca ndagĩtigĩtie onokorwo tũtiakĩrĩ tũingĩ. Rĩu ndakinya gũkũ rĩu Gĩthũrai-inĩ kũ ndambire ngĩamba kũrandi ndaikara kũu maica rĩu tũbeca ndambire kũrandi nyama kĩma nona nyama kĩma gũkũ kwendagio serious ndirĩ gĩikaro no tondũ ndĩ na tũbeca rĩu ndakomboraga nyũmba ici cia gendi nyũmba cia gendi rĩu rĩ tũbeca tũtiagĩthiĩ tũthirĩte na ngahe wĩra ndĩraruta kũruta na ngari kuo gũcokia
tubeca twathie tuthirite ni ni ucio ndeciria reke njurire mwena wa Githurai thie hurukange kunyo ni uria maica mangeika riu Githurai ndaikara heru iru itagwo kia Ngisiri na hau riu mbeca cianjia guthira ri obviously no urionana na arata mundu ndagaga arata handu hothe ukithia especially arebi ni mendaine na ni kaba kwaria makwanja arebi mendugu muno yakinya handu twacemania na mujeci ungi hau anjira ukaguonie wira ruwi rwa kia Ngisiri ri twambiriria biacara twahandaga nyanya riu mugunda twahanda nyanya ri no ti nyanya turagetha no ikihuti kia nyanya kihana ihuti ria bangi riu tukahanda nyanya no haria gitina-ini ri ni bangi tuhandite riu ona ungiokire kuu wirorere we wonaga nyanya nona ni ndambiriria ngenjia riu ni ndanjia kuona tubeca riu tungi twa mwena ungi tukianjia kwendia bangi kuu Githurai na hau 44 handu hetagwo Sonic hau na ndendia riu ni twatukanagia na Chang'a ni twarugaga o ruini riu na hindi io rwari runene ndikani rugituraga karugaga Chang'a ni njui kuruga Chang'a kuu ndugite Chang'a ndirenda gukuonia atiriri life in bondage riu mundu ureraga andu maige mirigo thiri riu kwanja ndoya nginya yaria maigire ndakua nginya yao nona riu kwanja riu ni riu kwanja ndiraigirithia andu angi mirigo no horo wa kumenderia indo iria itari njuru I mean iria itari njega thiini wa society koguo nyende njuge atiriri maundu mau mothe ni ndekire na ni ndagereire maundu-ini mau mothe no hari undu umwe ngwenda kugweta haha mundu ni ekoraga kiundu-ini na heraini ungikira there is a line that you can cross utangicoka na thutha ni Ngai ni andeithirie even if ni hi toko ndakinyite na mwena umwe ndatigitie riu gwika atia kuhituka na kuguru guku kungi koguo niguo ngwendaga kuga atiriri ni muno kwasa turanda kwariria mundu wi hau no ngikorwo akigera maundu-ini maria ngoretwo ngigera tondu ona haha riu turiri ndiriona maundu ndiragera maritu muno ona gutuika riu maundu-ini mau ma bangi icio na kini manjehereire ri kuri ona maundu ndiragera koguo twina wira muingi muno especially wa guteithia ruriri especially gitaru-ini giki kia Mount Kenya twina wira muingi muno tukuruta nigetha riri anake aitu airitu aitu tariu ithe tutire Dithemba-ini riu haha Dithemba-ini niho gukora anake aitu tondu mundu ni aragimarire ni araruire ni arenda kumenya ibangi iyo tondu riu ndi mwanake riu ndi mundu mugima riu ni ndarua no ri mwana ndara understand atiriri ni ugwati-ini araigira koguo ri ona ithu aciari tutikiri na wira muingi muno twina wira muingi muno yes tuthiete wega biu Njoroge riu ri mwirori ngatho cia munya oguo githiite na mbere gutirora mitambo-ini ino itu nitukire na Njoroge ni atunyitire ugeni guku gwake na kuria akorako agikinjira guku ndarenda guikara muno makiria kuringana na situation iria aikoretwo agikara nayo ni ndakorwo ngikuona ngi uguo na mbica iragera hau screen-ini iyo ni iria ndakorwo ngia kuma haria ringiriro-ini kanyumba karia maraikara haria maikara na ciana na mutumia wake na ndagena kanya tuko tukirigia na mutumia no riu Njoroge no nyende unjire atiriri riu no wakinjira ndeto icio ciana kuu Githurai na kuria kungi situation ino ya thaa ici ri tukinyite ate ha tondu nie ndirakuonete interview-ini kindu miaka iri mithiru you're not the Njoroge so nduri Njoroge ndiro ona ndirambire kurora rwimbo rwaku ndirona ai mundu na ria ndirona haria TikTok-ini ri ndio murai na wanja asari haria interview-ini ri ndirona it's a different person no nyende uture atiriri situation ino ri tukinyite haha atia na ni atia higukorwo tugithie na mbere muturire-ini waku riu thank you muno no njuge ni ngoretwo na morito maingi muno na ni morito matari ona ma mwaka umwe ona ngatiiri na ngoretwo tu ngikira ugakiraga na thina waku ngoro-ini ngakiraga na mathina marandira na kuu thiini in fact ginya ngaiguaga na health yakwa ugima wakwa wa mwiri ni uratuika affected na no wega gukigweta tondu riu thutha ucio ni ndakicokire ngikihikania na ndina mutumia na twana tutatu na nitukoretwo tukigerera mathina-ini maingi mbere yo ri ni ndageragia ngathii ngona tu mawira onokorwo ni twa guthii kuina kundu ni ndirathiaga kuina na woi kuria ndanathii kuina ri ni nguririkana wega muno ukarora mundu uria wakuhe handu ha kuthii ha kuina ri ndimuhuri nginya ngita
uri waheo handå inä rä na nä kawä ra waheo rä nä må ndå rä arakå he nä wona ä yo na nä akå he kawä ra kau niä nä ndä hä to nginya igana my brother agakå nengera igana na nä aramenya mama biå biå wä na bamä wä na twana wä na kanyå mba tå rarä ha niä ona ndabocirwo kå ringana å rä a wona ona kå rä a rä u ndokire na kå rä a ndä raikara rä tondå nä hakinyire handå nginya rä u tå tingä hota ona tå ninage tarä u twä na mä eri igana nä tatå ä na hau tå tarä tå raka atä a tå rahota nginya kå rä nyå mba nä kä gä tå mi tondå rä u ndakinya haha ndakinyire rä ngai witå nä atå teithä tie må no especially mwena-inä wakwa ona health yakwa ngaiguaga to njega no rä u ndikä rä handå no rä u rä å gakoraga kä rä a kä roneka rä kä arä yo rä ona må thenya å yå å ngä rä tå tiramenya na nä waigua tarä u twä na kana kanini kana ka mä eri ä na må tumia nä arongwo nä å raimagini hakinyä te handå nginya iria rĩa kũgũrĩra mũtumia nĩ rĩraga tondũ rĩu ona harĩa kawĩra karĩa ndona rĩ kĩrĩa kĩroneka kwarĩyo rĩ ithuĩ rũciũ tũtiramenya kũrakĩa ũkarigwo ũkoria Ngai gwakĩa nĩkĩ tũkũrora naku rĩu maũndũ mau magakorwo matũritũhĩire mũno koguo ona no njikie appeal arĩa maratũigua mũndũ ũngĩkorwo na wĩra niĩ ngoretwo ngĩetha ona wĩra ũngĩkorwo na wĩra ĩtĩkĩra tu ona ũhe wĩra o ngĩinaga rĩ o ngĩhũraga ngita na ngĩinaga nyĩmbo icio ndanaina rĩ nĩ wĩra wagĩte tondũ reke ngwĩre nĩ menyete he handũ harakinyĩte wĩra nĩ ũrĩa wagire rĩ rĩu nĩ ũkahũrĩra ũyũ thimũ ũkamwĩra njikĩria merĩ agagũikĩria merĩ waigana agagũikĩria igana ndũngĩtũra warĩte rũhĩ rĩu rĩ nĩ hetwo maũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũkoretwo tũgĩciria na bamĩrĩ yakwa o ũndũ tu tũkwambĩrĩria o ũndũ tu tũkũgĩa na foundation tũgĩe na mũthingi nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nĩgetha ona twana tarĩu ona ciana ici ciakwa kwĩ hĩndĩ ciraikarĩte gũkũ mũno nĩ maingatirwo thukuru ona mũndũ kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte ngoka na ngakora mũtumia ngamwĩra niĩ ndakinya mũthia niĩ ona nĩ ngwĩruta muoyo tondũ rĩu nĩ ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ gũtirĩ kũndũ mawĩra maroneka nĩ ũraina harĩa wetwo kũina ũkarara kũu ũkĩina ũkaina ũkaneo merĩ kana igana mbeca ona itangĩigana ona mũtu itingĩigana ithuĩ nĩ tũrarĩire na hau no wega kuga nĩ tũkoretwo tũkĩrarĩra tũgakorwo tũgereire maũndũ-inĩ maritũ mũno koguo rĩ niĩ ndoiga ndĩyarie tondũ rĩrĩ my brother rĩu rĩ hatirĩ bata atĩ njiguĩkage nĩ niĩ Paul Njoroge mĩrigo thĩ nĩ niĩ nyinaga meri ya mĩhang'o rĩtwa nĩ inene no hĩndĩ ĩyo nĩ thĩna ũranjũraga na gũkũ ndĩkirĩire na gũkũ na mahuti-inĩ nona ngekirĩra rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndĩrakĩonire biũ gũkua nĩ raithi mũno tondũ rĩu rĩ nĩ ũrĩgĩire depression thakame ũkaigua nĩ haicire maũndũ ta mau ũguo rĩu koguo nĩ ngoretwo ngĩgera mathĩna-inĩ maingĩ kĩheo ndĩnakĩo nginya kĩa ũini ndĩnakĩo na ũgakoraga rĩu tarĩu ona nguo ta ĩno njĩkĩrĩte rĩ ĩno no mũndũ ũgũrĩire tondũ he mũndũ ũngĩ ndorogwo ige atĩrĩ ũrĩa mũndũ ena thĩna kweri nĩ wanyita no maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera ũgakora na Ngai witũ arorathima acio makoretwo makĩgeria kũrũgama na ithuĩ na magakorwo nĩ marageria gũtũteithia harĩa matũteithĩtie Ngai witũ aromarathima mũno koguo njuge atĩrĩrĩ we wĩ hau ũranjigua niĩ Paul Njoroge ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno tondũ hau nĩho ndĩ na kaba gwĩtĩkĩra harĩa ũrĩ nĩ tondũ hau nĩho ndĩ handũ ĩrakinyĩte ngaigua rĩu niĩ nĩ ngũkua na rĩrĩa mũndũ especially mũini aina wĩna rĩtwa hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mekaga niĩ Ngai andeithĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ wĩ hau na nĩ ũranjigua na nĩ ũrona video ĩno Ngai witũ arokũhutia ndeithia rĩu ndĩ muoyo hote kũrũgama angĩkorwo wĩ mũndũ wĩ hau na wĩna wĩra ndeithia ũrĩa ũngĩhota nyone wĩra ũcio nyone ha kwĩnyitĩrĩra nĩgetha ona ũini wakwa rĩ ũcokererie tondũ ndigũkũhitha ũini wakwa wĩ thĩ biũ tondũ ona ingĩenda tarĩu ona gũthiĩ studio rĩ ngũthiĩ nakĩ tondũ rĩrĩ ndikĩrĩ ona mbia ingĩthiĩ kũrekondi rwĩmbo na nyĩmbo ndĩnacio nyingĩ mũno nyĩmbo ingĩina koguo ndĩna maũndũ maingĩ nĩgetha rĩrĩ o ũrĩa ndanarathima ngoro cianyu
na umetekire gukura na inyuire itikirai tu kurugama nanie nigetha hote gucokereria riu ndina family Ngai ni ahete nigetha at least hote kurugama na family to ni nyendete family yakwa niguo na turi hau ri ni ndirona guku ni itura hi riria guku ni kuarereirwo na ritoria kuria kiri iguru muno riu muturire ukoretwo gikara tha ici ri andu aria hi makwi hindi o wi iguru ri ukoretwo gikarania na watia guku no njuge dukoretwo twi muturire mwega ona hanini tondu aingi ao ri okay nyambe njuge tondu woguo hau twaritie kabere horo wa kumagara gwakwa kugimara-ine gwakwa ri ni ndambire kwehera guku hanini koguo aingi ao ni mamenyire ndi murimo na riu mentality ya mundu wa guku gwitu ni aroimire murimo ri mara expect akorwe na mbia nyi riu ni moka makuona uria hana kiratu nikio kiu ni gitwikire kanua ga thamaki haya icio ni nguo ni ciikire ati ni ihurire tariu ona he mucibita ngikira ona ingienda tondu ndi uturite marima ugathira tondu oria urathie ukinyitagia oria ndirathie hinjite riu ngwendaga kuga atiriri no ni tondu wa mathina nduraria ukahuna nduraria kiria ona ri ona rimwe ona ura prefer ciana irie ni tondu nduri riu andwa ngeyumia nduririe mundurume ni wa kwiyumia mutumia ni muciaire ni arongwo riu nona riu ni arongwo riu ri ngeima o mari ona kione gya gwika atia gya kuogo koguo ri andu acio thiri mandoroko na ningi ona ni kwaingira kinyururi matikuonanagiriria guku muno kunjorota uria ni inaga merigo thi no ti othe ndikuga ti othe no aingi ao kona ni gukenerera marakenerera hindi iyo mundu athinikanite na hindi iyo withi kwanja tariu he umwenderire ajete ni gutukire gutiri kurare gutinanyuo ona kirucini hwae gutinareo ni gwatuka gutiri kindu ingeinukia mucii gwako ngemwira oi njetera 200 kaba tumenye ona kaba ngure githeri no itheri ciendagio bara mathii marie rucio ri ni ngamenya uria nguhanga no akinuma we kai ruraya wathiete gwika ati aria angi mathia ruraya ni tumonaga akanyonia ndui guku ndenderwa andu aingi ni magiakite maploti manene akanyonia ploti ta iria ni ya mundu mung'ania na ndikukweta maritwa iria ni ya mundu ng'ania we ri kaciaku gatwarire ko kaciaku he ritwa gwetire kaciaku kwacaigire kaciaku wathugumeire ciothe niguo njirire na wathugumeire ciaku ciothe we wathugumira ciaku riu uke urokire guku ndenderu gutugia na gututhumbura koguo inyururi icio ri ni ndicionete ni ndiiguire ngeiguira na ngeyonera no wende gucokereria kuina ni no nyende muno gucokereria tariu ona nyimbo ingi cie mabuku-ini no riu ni tondu wa wagi no mucuri ni mbeca cia record na guthie studio nicio ciagite ni no nyende gucokeria ona korwo ni mundu wina handu wina kawira he hote guthukuma na ndicagurite wira ahe kawira kau hote kuonona mbia cia guthie studio na nigetha tuhote kurugama tariu ni mutumia wakwa ri ni aronire riu ni guthukire muno ni njagire wira ni thiete ni ndutite na ni wega kuga ndi mundu thiete ukaruta ginya mawira ma miako iyo ukonaga mundu ona he umwe ndathiete kuruta wira o area no itu ndakorire uhoro ukinyireire maitu tene haya kamurugu arambiriirie wira wa miako tondu ndangitikia ati ni no ngorwo ngiruta wira wa miako no ti kwenda mundu ni acokaga thi toguo njokete thi muthikiriria njokete thi biu na ti kwenda gwakwa tondu mundu no ekore tondu wira ungioneka matikuga ndingihota kuruta no uria muturire uthiaga ugacenjia ugekora ni wekora undu-ini utariciragia no wikore thiini waguo hena interview ndakuonete haria koinoro utherete muno ana wako wagweteraga story kau ka interview ni he mundu wakuonire hau kiona hihi we sawa onire ndi sawa muno no horo wa manigetha thie interview iyo ni tutiarite ni twararire no ni ngugite uhoro wa kwiyumia ona side yanyuire I think ndaringire ngirathi ya mai gicomoka ndi ngari ni uria twariganitie ri ni ndamakaga ndagecirie ni undu ungi ndiragika tondu nderurumire ndu riu no wecirie ni kindu ni undu ungi uraruruma
Rĩu rĩ no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ta rĩu acio manyonire Inooro njĩkĩrĩte uniform ĩyo njĩkĩraga nĩ njĩkĩraga nguo ciana tarĩ cia jeshi cia nabi ũguo rĩrĩa ndĩraina na ngobia icio cia mang'eti ciana tarĩ cia thigari no nĩ uniform ya kũina no rĩ ya tene ona korwo mũndũ ũngĩhota kũmĩrora wega rĩ mũndũ ũĩ kũrora wega nĩ ekuona he kũmwe gũtarĩ na ibungo tondũ yagũrĩtwo nĩ mũndũ no mũndũ warũgamĩte na niĩ no Ngai nĩ mwega rĩu nĩ gwĩkĩrwo ibungo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na ĩgakorwo nĩ nene mũno rĩu nĩ yanenehire ĩgakorwo nĩ niĩ ĩkĩrĩte ti niĩ ndĩmĩkĩrĩte tondũ rĩu ĩyo nĩ mbagĩ tondũ nĩ wamenya rĩu nĩ ndakĩhĩnjahĩnjire na nĩ wega gwĩtĩkĩra situation handũ ha ndĩmĩnyinyithie rĩ Ngai thĩ ndekũndathima noranore at least ngĩiganĩre tondũ rĩu ona he ũmwe ũranjĩrire atĩ he ũmwe ũranjũririe ka ndĩ brother ya Rwagĩ ũrĩa winaga Mani Rwagĩ nĩ ũndũ atĩ hĩnjĩte kana Mani Rwagĩ nĩ akoragwo mũhĩnju toguo hĩnjĩte rĩu anjĩtaga Rwagĩ rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na kĩnyũrũri no kĩega tondũ rĩrĩa wanyũrũrio hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai okaga gũkwambararia koguo ngwendaga kuga atĩrĩ nguo icio rĩ nĩ nguo ona nĩ mũndũ wandathimire nacio ciarĩ igĩrĩ na kaba kwaria nguo icio ciarĩ igĩrĩ nĩ harĩ ya white na nĩ harĩ ĩyo rĩu ndĩrarĩ nayo kwa kĩrĩa kwa Inoora na mũtumia wakwa no ekĩre ũira ũcio nguo ya white ndekire ũguo ngĩona nĩ tũgũkua gũkũ nĩ ng'aragu ndiũĩ kana ciarĩ thikũ igĩrĩ ũkĩmĩendia ngĩmwĩra tahũra nguo ĩno he handũ ngathiĩ amĩanĩka rĩ ndamĩkuire njigũ ngĩthiĩ na ngĩmĩe no nĩ acokire akĩmĩona na mũndũ ũcio na nĩ sorry kũrĩ we tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ nguo nĩ ĩrairwo no ũrĩa ndakendeirie rĩ ekĩra no imĩra nayo ogũkũmuta nake ndimwĩrĩte ũrĩa kũrĩ eciririe nĩwe wai rĩu no nĩ twakĩcobirie ũhoro ũcio ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ ngoretwo ngĩgera moritũ maingĩ mũno ndũkanathake na mũndũrũme rĩu akinyĩte handũ rĩu nĩ ekuoya nginya kĩratũ nĩ ekuoya nginya nguo tondũ wĩra nĩ wagire tondũ rĩu andũ nĩ megũkua nĩ ng'aragu akendagia nginya nguo yake ya mwĩrĩ kana kĩratũ rĩu koguo gũkũ rĩ tondũ point ĩkiuma ũhoro-inĩ wa nguo icio ndĩrarĩ nacio Inooro mũndũ no akorwo rĩ ũguo in fact onao macokire kũmenya thutha-inĩ biũ na nĩ mũini mũrata wakwa mũno ũkoretwo arũgamĩte nake naniĩ wĩtagwo Wanja Asali nĩwe wamenyire maũndũ marĩa ndĩragerera ona nĩwe wanjũririe atĩrĩ Ngai ũguo ũrekĩrĩte wĩ smart ũguo ũrenda kũnjĩra tondũ niĩ ndiameririe ũndũ ndaria maũndũ marĩa ndaririe ma gũteithia andũ aingĩ na ngoro nyingĩ rĩ nĩ nemagwo nĩ kwĩitũrũra rĩu rĩ andũ mekuga atĩa nona rĩu niĩ ndĩmainagĩra na nĩ manjĩraga nĩ ndathimaga ngoro ciao mũno rĩu nĩ ngũmaitũrũra mathĩna marĩa ndĩragerera no rĩu ihinda nĩ rĩkinyu rĩu ndĩroiga ndingĩkira rĩngĩ ndeke ndĩyarie ta ũrĩa Beni Githae ainaga kaba kwĩyaria nĩgetha at least mũtũrĩre wakwa rĩ na kĩrĩ njũkĩre tondũ nĩ njũkĩrĩte rĩ na ngatua itua rĩa gũthiĩ na mbere rĩ na ngatua matua marũmu rĩ rũgamai nani na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Wow, amen. Mwĩroreri o harĩa ũkĩrĩ nĩ wakĩigua station ĩrĩa ĩ gũkũ na ngwĩhoka ona nĩ wonete video icio ndĩrakorwo ngĩkũigĩrĩra screen-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia no rĩu handũ ndĩrenda kwamba gwĩta mũirĩtu ũrĩa arandehire gũkũ gwĩtwo Wanja Asali anjĩra ũrĩa maracemanirie na Njoroge because it's a very touching story ndĩmwĩta twaranĩrie nake onake aware situation ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ tondũ nĩ akoretwo agĩtirithangania nao ũguo njĩtĩkĩria gwa kahinda gaka Njoroge reke nyambe twaranĩrie nake. Thank you. Arafu nĩ ngũgwĩta haha rĩngĩ mũrori otoguo ndakwĩra rĩu twĩna Wanja Asali nĩ mũini witũ wa nyĩmbo cia mũgithi tũkĩendete mũno rĩu abo tuinire we rwĩmbo rũu rwerũ tũcoke tũtũingĩrĩre twene rũu rwaku rũrũ rũrĩa ndĩrarekereria ka rũrũ rũrĩkũ rũrĩa tũrainire na ithaka nĩ mahota gũkona haha makũhũthia ndiũĩ nĩ ha wanginyire my dear tondũ ona ndĩkoraga ngĩremwo kũrĩa kĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendari ndiũĩ ingĩka atĩa wendo waku nguona torĩ na kĩriga wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga wendo
Eni wendo waku nguona ta na kĩriga. Wow, ucio nĩguo wendo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonia family ya Njoroge. Congratulations. Na Ngai akũrathime. Rĩu rĩ tukiuma hau rĩ, ũmũthĩ interview yaku rĩu tũkũranire gũkũ ground kũndũ kwĩna thĩna yaku nĩ tũrĩka. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, no nyende ũnjĩre family ya Njoroge mũkoretwo mũgĩtirithania atĩa ũrĩa mũgũcemania na Njoroge tondũ nĩ ũkĩnjĩtĩte kũndũ gũkũ. Nĩ ma. Niĩ Njoroge rĩ nĩ ndĩmũĩ for like tuge 5 years. 5 years no renda muonete 5 years ri tiguo ahana tha ici. So after riu nĩ tũikara mĩaka mĩingĩ mũno tũtekuonana riu kuma tumenyane 5 years icio ri twacoka tũikara mũno tũtekuonana. Riu twacoka gũcemania handũ niĩ njikaraga mwena wa Banana. He handũ Njoroge mokire na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Softy ainaga mwena wa Karura. Softy ri okire moka na mũndũ niĩ ndiramenya mũndũ ũngĩ nũ niĩ ndageithia Softy na twageithania ri twacoka ikara thĩ Njoroge nĩkĩ wanja ũtarageithia Njoroge ngĩmũri Njoroge ũrĩkũ kũrora ũriguo kũrora thutha nĩguo ndonire haiya ngĩrora Njoroge ndamwe Njoroge nĩwe ambire kũnjĩka wajakira ngĩmũri nĩkĩ ũranjĩra ngire ngĩmũri nĩwe akĩnjati ĩni nĩ niĩ no maũndũ ndĩmahĩngĩcanire na tondũ mahĩngĩcanire okay niĩ ndĩrabatara ũteithio ũngĩ mũnene mũno ndĩna depression ndiramenya nĩ ta atĩa we ona we mwenyewe akĩnjarĩria nĩ arĩ mũtukanĩre mũno rĩu ona rĩmwe nĩ ndasensire mũndũ ũyũ akena depression so ngĩenda kũmũbuatĩrĩra mũno twaikara ngari nĩ ndamũria atĩrĩrĩ nĩ ũkĩhũthagĩra kĩndũ tondũ niĩ ndakĩrĩ o kũu ikeno akĩnjĩra no ngunde nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte niĩ ngĩkĩmũhe kangirathi hau nĩho anjĩrire niĩ ndĩna mathĩna maingĩ mũno na in fact thaa ici wanja gwakwa tambe ũtũmĩre mũtumia wakwa 300 one kĩrĩa ngĩruga ona ndigũtigĩte nginya mbia cia iria nĩ njũĩ matirĩ maranyua nginya breakfast niĩ nderwo ndũme 300 rĩ ndatumire 500 rĩu nĩguo akĩanji kũhe story rĩu ciake twari after ndatũma mbia na akĩthiĩ akĩhũrĩra mũtumia akĩmate he mbia wona nĩ waikĩrio mbia we wĩbangage na kũu agĩcoka agĩũka rĩu tũkĩanjagia kwarangia rĩu nĩguo anjeretheire maũndũ marĩa aragerera nĩ agĩire depression nĩ agĩire tũmathĩna tũingĩ mũno akĩnjona na kana kanini kena mweri karĩ na mweri akĩnjĩra atĩ ũgoka rĩ kuona mwana wakwa ngĩmwĩra nĩ ngũbanga mũthenya njũke rĩu nĩ ndaikarire mũno itegũthi Njoroge na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ by the way Njoroge he handũ ndĩna ka road show hĩndĩ nĩguo twabangaga road show ya gũthiĩ kwa Liz Clements Hair and Beauty na nĩ ndabangaga road show ngĩmwĩra atĩ Njoroge ndĩna road show ndĩrabanga nĩ ndĩrenda gwethe mũthenya ũcio no ngorwo kaheo kĩndũ kĩnini tondũ nĩ ndĩrabangĩte aini already rĩ ona ngorwo kaheo kĩndũ kĩnini we ũgetĩkĩra ũgoka tu ũwapie tu hau ona ngorwo mwene nyamũ ĩyo akuona rĩ akũhe kĩndũ kĩnini nĩ sawa Njoroge gathimũ ndarĩ gathimũ nĩ ĩmwe mahũthagĩra thimũ ĩmwe na mũtumia ndona Njoroge ndarĩ gathimũ kau gathũdio kagathũkire mũthenya ũcio wa road show niĩ reke njethe Njoroge nĩ anjĩrire ikaraga ndenderũ no ndenderũ ngũmũruta ndenderũ kũ ndiũĩ ndenderũ kũrĩa ngũmũruta ithuĩ tũgĩgĩthiĩ road show tũkĩrĩkia after rĩu ta thikũ 2 road show ĩthirĩte nĩguo Njoroge arahũrĩra thimũ wanja woi thimũ nĩ yathũkire aka ndiramenya gwĩka atĩa kĩkĩ rĩu rĩ ona mũthenya ũcio ndatindire ndenderũ ndũgamĩte stage ngwetere nyone kana no hĩtũke ngĩrwo akũnjetereire ndenderũ ate stage ndoĩ ndĩrĩhĩtũka hau atĩa hĩtũka na ngari ĩrĩ ndoĩ ndĩhĩtũka na ngari ĩrĩkũ ngema nĩ sorry mũno tondũ kawĩra kau nĩ karakũrire ũkwenda atĩa akĩnjete harĩa ndĩrĩ ta ũi amba ũhe igana ngĩmũbanga na 200 ngĩmwĩra mau nĩ megũgũteithia kĩnja nĩ sawa nĩ weka wega mũno thengiũ na akenaga mũno nĩ appreciate-aga mũno haya tũgĩikaranga tũikaranga go tũkĩaragia na gathimũ rĩu he hĩndĩ ndĩragiĩkire mũno akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩ wanja woi maeka ũguo niĩ reke ngũgie tu tondũ nowe tu ingĩgia thaa ici ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩgia ngĩmorenda atĩa ndĩrenda ũnjĩkĩrie 300 guo ndamwĩrire wĩkũ akĩndĩ mũciĩ nĩha akĩnjĩra nginya ũrĩa ngĩũka gũkũ tũrĩ rĩu thaa ici ngĩũka nginya gũkũ tũrĩ ngĩmwĩra thĩna nĩ ndambire ngĩthiĩ haha Quickmart Rwaka ngĩka shopping ya 5,000 ngĩũka nayo tũkĩingĩra kwa Njoroge rĩu nĩguo tuokanire nake tondũ ndamũkorire haha ndenderũ tũgĩũka tũkĩingĩra gwake twaingĩra twakorire mũtumia wake rĩu nĩ athire gwetha nyeni rĩu ona ahũragĩrwo thimũ acoke mũtumia agĩthiĩ agĩcoka agĩũka
oka riu tukiarangia riguo ona situation ire ndamukorire nyumba yake ri uri hana ni rakwira mundu uyu ena mathina maingi muno abati ni arenda uteithio ona kurora tu uguo in fact ona ndiwe tondu ringi andu ni magukiona kuri araikara ni arabatara uteithio ngi munene muno ni riu after twarikia na Njoroge na ngigitiga mbia cia gukigura tondu ndakigura mutu no nginyo gitige cia nyeni magukigura naki haya na tukiuma ndauma ri ni ndathire nyumba riu ngiciria uhoro wa Njoroge ngithie ringi nyingi ngirorera rwimbo ruria rwa Meri ya Mihango ngarora kana ni Njoroge yani ukona tiwe tondu ringi rwimbo ru ukirurora uguo ri na Njoroge uria ndirona tha ici tiwe riu njikarite hau ngiona interview ngisearch Njoroge rwimbo rwa Meri ya Mihango ngiona interview ekitwo ta 3 days ago ni Njambi wa Njau ndarora video ona ndierekire ndimione yothe tondu ndaiguire kurira ndamurora ngihurira Njambi wa Njau ngimuria Njambi tondu ndirona ni urekire Njoroge interview ya kuraya na gwitu ri na muciiri we ndunona Njoroge ni abataire guteithio Njambi ri wonire tari wana tondu nona uyu ndamuheire Njoroge ndamuheire mathina make riu Njambi ri onire tari wana agitheka tondu Njambi endete gutheka muno ni murata wakwa agitheka kija we wanja tigaga wana agitheka yani ti ati wana we ukirora Njoroge uguo nduonie Njoroge ni muhutu yani Njoroge situation iri yari ukorwo no umuone ri Njoroge hayuko sawa ona akiheana story yo ri mundu ucio ena ni urona ni atigiti tondu ni tena ni atigiti hena undu ramugia akijira Wanja akawiko ngimande nyumba ngimate tuonane kwa akinjira thi gwake ngithi kwa Njambi riu niguo ndathire ngimwerethera situation ya Njoroge ndathi ndamwerethera situation ya Njoroge niguo anjirie ati no undu are gwake nie ngirehe Njambi nginya guku ndetikirie nginya Njambi amburire atiri hehe Njoroge ndina ciuria nyingi muno cia gukuria na ndirenda ndiwe gukuria atia amuririe ciuria nginya Njoroge kirigo ngai ni ndingihotire gukuhe mathina makwa tondu Njambi amuragia atiri ukiuma guku ugiuka interview okire atia tondu kuringana na uria akorire situation na mundu uri onire ri Njoroge ni ageregi kuhithirira mathina ni ereyumia muno no riu ni nderaga Njambi wero oka akora kuria Njoroge aikara amuririe Njoroge ni ndina ciuria nyingi muno cia gukuria tondu ni urangia hakiri ciakwa kuringana na uria ndagukora na uria wokire interview mundu ni augaga atiriri ndiuma kindu ndiuma fair ndiuma naku tondu Njoroge ni acokire kunjira nginya fair iyo ayagire kuigana ahuragira mutumia njikiri gibao tondu wathi akora nginya fair iria ikumutwarite kuu ethire yathirira bara arera mutumia one fair ya kumukinyia nginya ni akinyire tauni fair iria aretio ya guthi nginya Haringa kwa Inoro bado hana hiyo fair haifiki ahuragira mutumia mwikiri gibao acoke riu etherere nyingi uri ari ikuruka do you know mundu akiuma kuma na kuu guothe acoke ukinye tauni maguru nigetha wethere fair agucoka it's a distance so mundu uyu ni mundu wina mathina maingi muno ni twikaranga nake kindu Njoroge anjiria Wanja ni ndirenda wira ni ngiona handu ingiona wira wa kuhota gu feed family yakwa no ngene kire kirabatarikana muno haha ni wira na after hau ni tukoretwo tugithi nake ndasi turikoretwo ngimuria gikone uine kirabu na ni uinana tondu ni akijirite ni athia kuheo akaheo wira ni soft ucio na ringi agakiona kindu kinini otho ringi ndagikinyagiria fata make ngimwira ni turithiaga nawe kiria ndona kinini ugakiamukagira ne tuthiete nake he kirabu turathiete nake last week getagwo JD Lounge na ndakenire muno tondu mwene ni amwamukire wega muno mwene kuu tondu Njoroge hingurire stage ya kiina kirabu kigima gikirugama so Njoroge thaici ona nginya ngitanie huragira tondu ne tuthiete kumwe tuthiete kundu ta la Cascada na Kaina na andu makamwamukira wega so ingiona angiona wira wa kuina kirabu ni thaici tutiracagura wira tikana ainaga gospel ni ngiuga ati wira ni wira mundu kumuonera handu angiinaga ono gorwo ni Sunday ni aguthithie kigoco gia Sunday mundu ucio keyonagira mutu na mundu ungiona wira ungi kana ni wa ndereba kana ni wa Njoroge anjirie ni atwaraga ngari nini so mundu gikorwo na wira hau no amuhe iyo ni turokite kwa Njoroge ndrokite utuku na ndokire kindu thaa 4 cia utuku ndakinyire utuku ndakinyire gwake thaa 4 cia utuku tondu ageni aria manjirite ni meguka kuona Njoroge aratakwa ni ndendu manjirite ni marenda guka kuona Njoroge riu mokire utuku maumire wira macereirwo
makinjira hi no nginya tuthi to ni tugubangite guthi so ni na moka gwakwa tukiumania tukioyaga ta ngimera no nginya tuthi live tuone uria tungiteithika tugiuka ngiria Njoroge are you comfortable ingira live anjirie ndari na thina tukiingira live na at least ni tohotire kumurihira thiri wa nyumba wa mieri 3 ari naguo arari na thiri wa 3 months na turahota kumurihira mweri uyu mweri uyu andu acio maigirie TikTok na nie no nyende kumacokeria ngatho othe haria hothe mari ni ndirenda kumacokeria ngatho tondu turahotire kuriha rent ya mieri 3 mieri iri wina iri ararira thiri na acio ngi wa na mweri uyu atungihoya Ngai eke maundu manene at least haha araikara tondu nginya nyumba iyo ni nyonire ni iraura hau bulb ikiritwo nyumba iyo ni iraura mundu angihota tu mundu ungihota kumuteithia kiu nikio gikeno gitu wow ni ndakena muno ni kundariria karugano kau ona thengi muno ni undu nginya wa kunyitirira hau no igwe ru thire ni murihe mwiroreri mwiritu tukimuhoera irathimo oro nake na tugithi na mbere kunyitirira Njoroge riu nguta Njoroge haha atuhe namba cia thimu ni undu wa mundu ngienda guthi na mbere hina kumunyitirira. Thank you so much. Welcome. Binaka cigocia mwisho gutwira arigo twitira ndumo ni by the way ndina ndumo ya 1st December ona Njoroge agakorwo ku ari muini wa mbere na no nginya tukimite twina ndumo ya 1st of December mugoka kuria Afro Sayari niko ndina ndumo imwe nene muno ya kuruguria nyimbo ciakwa mugakinya Afro Sayari tene ndamuthaitha na aini othe magakorwo ku wow ni tugoka tukunyitiriria ona ithwe. Thank you Njoroge riu niwe twi nawe haha Antogora akiona mwiroreri riu tuthire turikitie no after this interview ndugetekere kuma mitambo-ini nituko tukiarania na mutumia wa Njoroge riu ndirenda nitwako tugitariria riu maundu mothe no nyende utuhe namba ciaku cia thimu uri ukinyirikaga nitwako tukimenya ni urabatara wira that is self explanatory tondu nani ni ndirakiona mwiroreri Njoroge ni arenda wira and it's urgent ona ngiona ta rucio no kwarokete wira also ugikono wende kumunyitirira nginya ume kanyumba gaka ni kanyumba gacingo ni horaika na family yake ni kuraura no tugiri tumunyitire ona ahote kuma nyumba iyo na ni rwagi tumiki Njoroge ni gutuhe namba cia thimu ucoke tuge ciugo cia mwisho twiturikitie. Thank you muno Ngai witu aromurathima Ngai akurathime arathime Wanja Sari and the team ni ndacokia ngatho muno koguo ni no guo gwathika njike namba yakwa ni 0718 317 117 njokere ringi 0718 317 117 iyo niyo namba yakwa iyo niyo namba ya Njoroge in case we hau na wina moral support financial support ona kwaraniria na Njoroge umujuriire hari itikete tukuhura namba iyo wira no igwa ni araina na ndiraina ati o kanitha-ini ona gikoni kirabu wina kio no wende oke ainire ona refi maigwe mari arathime itikete tukumuhurira namba iyo umuhe wira Njoroge riu ni ndakena ni gucemani nawe ona ni ndakena tondu miaka yothe ni ndaigua nyimbo ciaku na ndire ndakuona riu ndenda utuhe ciugo cia mwisho na waririe riu mundu ucio kwaragiria riu usinkite drugs-ini ukinyite mwisho wariri mundu ta ucio aha mwiroreri na muthikiriria ni ngatho muno ni gwitikira gutwarana hamwe na ithwe na njuge Ngai witu arokurathima we ukurugama nani Ngai witu arokurathima na toguo my brother oiga ungikorwo wina wira ungihe ni ndihariirie kuruta rugama nani ona muikarire uria ngoretwo ngiikara kwa ihinda riri toguo wirwo kuria ndiraikara kuhana uguo kuroira ndina family twana tutatu koguo ni gukena nawe hihi ungikorwo ukigerera morito hihi no korwo ukigerera urefi-ini mukiru kana dawa-ini cia kurebia na hihi ni urarigwo ugwika atia ni tondu o maundu macio my brother no ikaba kwari uria kurire ono korwo mekikire hau kabere na gateneri ni mathireirie maundu mangi guingira thiini wa muturire wakwa na magituma hihi maundu mangi makwa maingi mathukane hindi hindari ruraya hihi uria matagirwo ni guthukana no riri maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mendete Ngai koguo ndigutetia Ngai no njugi atiriri hihi ungikorwo kigira mathina mau na beo ndaheana no twaranirie hihi wi muciari uragerera mathina mau morefi kana muthuri waku mutumia waku muiritu waku na ni njui no tuteithanie ingiuga ati tiga njugire Ngai witu aromurathima muno rugama inani ni tondu warugama nani onawe
no gũkagĩa ũrĩa ũkarũgama nawe rĩrĩa ũgakorwo hatĩka-inĩ. God bless you. Amen. Wow, ni mwiroreri ngũkwĩra Ngai akũrathime. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra kwĩrorera show citũ ciothe cia kũrehera na ndũkwaga kũnogio nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka nginya gũgĩteria mũndũ ũrabatara ũteithio. Inyuothe mũtũragĩra mwĩ mabũrũri ma kũrĩa Gulf, kũrĩa USA, inyuothe mwĩ mabũrũri ma nja nĩ mwĩrorera rũgano rũu. Ĩtĩkĩrai kũnyitĩrĩra Njoroge, especially andũ a kũrĩa UK. Njoroge arĩ kũu UK, ĩtĩkĩrai kũmũnyitĩrĩra. A kũrĩa US, a gũkũ Kenya nĩ twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra Njoroge. Na njũĩ mũtũrĩre wake nĩ ũkũrũgama tondũ thaa ici nĩ ũrona rĩu thaa ici ndaranyua maundu make no ahote gukorwo akimarugamia. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.